ritwa ria githungu ni tore waheirwo national ID. Muthungu atoheaga ritwa riu riake ita slave ID. Tungecemanirie na kana kena mwanya hau, ona tutoe ritwa riako twathekaga muno tukiuga uria Chege ena wehe. Ina mbere tumunyitete baru nogu nigu turenda kuigua na tukona ati ni uraria na ukandika na ugathoma na ugathomithia nginya ciana iria nini na maritwa maitu tutige kuigua thoni. Ritwa riaku gitete giekiragwo iria kihana kanya gacomororoku na magego make hena mwanya thiini wa magego, mwanya wa iguru na wa thi. Jitagwo Muchera Kimani Ng'ang'a. Yes. Muchera wa Baria Mutego. Oh, very nice. Ni ndona twakorwo tugitereta ngahana twaria wauga heindo ungenda kwira andu ciegie vowels iria moi cia Gikuyu no mabundithie imwe vowels icio. Hau no aria ma. Gwitira Gikuyu ni kumenya kwaria Gikuyu na kwandika Gikuyu. Na vowels cia Gikuyu ungicimenya wega ni ukoragwo undu wa raithi muno kuhota kwaria na kwandika. Vowels cia Gikuyu ni nyingi gukira cia Githungu tondu hena ndemo igiri ciongereirwo A na O na cikorwo ifuatanite o A, E, I, A iyo ni ya Gikuyu, O, U, O ni ya Gikuyu. A ya Gikuyu ni iri gakobia na O ya Gikuyu ni iri gakobia. Riria ukuga ritwa mundu ungiigua uguo ndiragweta ritwa mu O hena O, do hena O, koguo ukongerera ki gakobia kau niguo ritwa riu rihote gutamukika rikiuga uria ni mundu. Kindu hena ki hena gakobia na hari mwisho hena O ina gakobia. Kau ni kuga kindu, an item or a thing. Uri ukwenda kwiruta ni ambe andike vowels cia Gikuyu acoke anjirie ku maritwa maria aiguaga amandike akiongagirira tukobia tu haria araigua harai na mugambo wa O kana A. Riu ruthiomi ruru rwitu ri we ni guthoma ruthomete kana ni gukura naruo ugakorwo ukimenya ukirumenya uguo uruwi tha ici? Wa mbere ngurite na ruthiomi ruru kuria ndarereirwo ruthiomi rwa mbere rwakoragwo ri Gikuyu mundu agikamenya Githweri no kiaria Githweri uroneka wika mundu kamwe gakaumite kwa mweri no ni twacokire ni cukuru twathomithagio na Gikuyu kuma nathari nginya class 4 ciari Gikuyu na hetu mabuku twagurithagio wingira class 1 wirute Gikuyu na no ndirikane tumaundu tumwe twakenagira muno hari na tubice tubuku-ini tu kahi gacoretwo hau getagwo Chege hena na magego make hena mwanya thiini wa magego, mwanya wa iguru na wa thi. Wa thi ndaigua ugitwo wehe na wa iguru ugetwo njarumi. Riu kahi gaka gakorwo na mwanya wa thi oigago etagwo Chege ena wehe. Tungecemanirie na kana kena mwanya hau ona tutoe ritwa riako twathekaga muno tukiuga uria Chege ena wehe. Hena kindu kingi gitagwo gitete giekiragwo iria kihana kanya gacomororoku na ke kabica-ini kau gakoragwo na mutumia mukuru anyitite gitete etagwo cucu na gitete. Chege thiu urehe gitete gia cucu. No igua so Gikuyu gigithoma kicama, Gikuyu mugikiaria gicama na riu ndagika-ini ino kwina kiungano kiretwo Agikuyu Cultural Convention 2026 tunganite uguo niguo twarie maria twateire maria tugereire na haria tungiera guthie na ni turona kwagiriire Gikuyu githomwo cukuru twandike mabuku mothe na Gikuyu na ruthiomi rwa Gikuyu kana ni ria mathabu kana ni ria biology
ciothe tuciandike na Gikuyu na guthomithio na Gikuyu kuma thi nginya university niguo riria tukwandika maundu maitu turandika na Gikuyu riria tureka ubumburi witu turabumbura tukiandikaga na Ugikuyu na hau niho tukuhota kuyukia riri witu twita rurire tondu twina maundu maingi muno twita rurire. Ndakena muno ni kwaria nawe na ni wahe advice njega muno na no nyende tukirikiriria waririe mbeu njithi haria nja aya matamugaga ati no maigue Gikuyu na matiaragia maundu ta macio ingindo umaririkania ati Gikuyu gitu gicamana ni kiega maririe tu. Mbeu njithi Gen Z, Alpha na Gen X no mbeu njithi hena millennials inyuothe murereriria gukorwo mukienda kumenya Gikuyu mutireka mahitia na ni undu mwega thiei na mbere tumunyitete mbaru noguo niguo turenda kuigua na tukona ati ni uraria na ukandika na ugathoma na ugathomithia nginya ciana iria nini na maritwa maitu tutige kuigua thoni ritwa riaku Kimani wa Ng'ang'a Mucera wa Ng'ang'a tutige kuigua thoni kwita maritwa macio tutigane na maritwa ma Githungu. Ritwa ria Githungu ni tore waheirwo national ID muthungu atuheaga ritwa riu riake ita slave ID ni ndathie kwa mufia ndetirwo George kugu mufia ndakuhe ID iretwo George niguo tutheremia unduire wao na maundu mao ni tutiganai namo tuyukie maitu na niki gitumi tariu njugaga atiriri ingigie kana kagie na talent gathome wega na kagie na igweta inene thini wa thiri ni tuonaga ni matwaragwo platform-ini King'ang'a-ini kuonanio uria mekite na mahumbo thumbi ingiigua gakiita Ngugi wa Kimani na ke America kihumbo thumbi ri kana kangi gatamui kena kuri gicagi-ini kaigue Ngugi wa Kimani no urabumburire rocket mundu wa mbere thini wa Africa undu ucio no ukorwo muthaka muno andu aitu magitia kuigua Ngugi wa Kimani niwe urathi kwa mweri ni arahumbo thumbi ni undu wa maundu maria mahinya ekite na ungi uri munene naguo na ni arathi kwa mweri na athi kwa mweri ri tuigue agitwarire na ruthiomi rwitu ri na ni handa federa ya Kenya kuria ri aria na Gikuyu na eta Ngugi wa Kimani eta korwo mwana ucio areita George Francis na ni Mugikuyu na ni athi humbo thumbi ri na ni athi kwa mweri na ni handa federa yitu na bado areita George Francis no twitie tutingitia kugu tungitia tungigena identity higure tura appreciate maritwa maitu na maundu maitu no bumburi witu. Yes, thank you muno ni thayo muthuri yana hoini mwega na kana muthenya mwega. Thayo